Maria Moteto Ragi, gatheti-inĩ. Haya, reke turore maria me gatheti-inĩ rucinĩ rwa ũmũthĩ thaa icio nĩ thaa ĩmwe gatigarĩ ndagĩka 26 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kana nĩ mweri 22 mweri-inĩ wa Januari tukirora maria mahetwo ritukatathi-inĩ ka mbere ka gatheti ithatũ iria ndĩ nacio. Gatheti ya Daily Nation rũgano rwa page 1, why US is probing this man. Gatheti nĩ gũtarĩria ĩratarĩria he mũndũ ũrathuthurio na arathuthurio nĩ mbunge ya kũrĩa Amerika etagwo Dr. Abdullahi Ali. Ũyũ Abdullahi Ali nĩ mũndũ waciarirwo kũrĩa bũrũri wa Somalia agĩcoka gũthomera University of Nairobi na aikaraga kana Somalia no mathĩna marĩa macokire kũrĩa bũrũri-inĩ wa Somalia, koguo akũrĩire kũrĩa Dadaab kambĩ-inĩ ya Hoi ya Toro na agĩcoka gũthomera University-inĩ ya Nairobi agĩcoka gũthiĩ kũrĩa Amerika. Rĩu nĩ mũndũ arathuthurio nĩkĩ? Nĩ wĩiguĩte ũhoro wa gĩcanjama kĩa mbeca nyingĩ mũno iria ciĩtwo kana iria ithetheretwo bũrũri-inĩ wa Amerika. Ũndũ gĩkĩ kĩretwo kĩa Minnesota hĩndĩ ĩrĩa marĩ na maũndũ ma ũnyitĩrĩri wa ciana, maũndũ ma nutrition na maũndũ macio mothe gũtuĩkaga mbeca ici imwe nĩcio icokete igoka Kenya na igathiĩ thĩinĩ wa sector ya real estate. Ũyũ nĩ mũndũ ũmwe ũrathuthurio nĩ ũndũ wa maũndũ macio mothe. Nĩngũgũtarĩria ndeto tũrĩa iratarĩrio nĩ gatheti ya Daily Nation. Gatheti ya The Standard, gatheti ĩna mbica nene mũno ya Minister wa Interior Kipchumba Murkomen na IG wa borithi, na gatheti ĩno ĩracoka koiga presiding over rogues. Gatheti ĩno kũrora ĩrarora na gĩcakayo kĩnene mũno ũrĩa borithi amwe matuĩkĩte mĩkora, ũrĩa abithaa macokete gũtuĩka nĩ maregenyũkĩte o mũthenya gwake. Tũraigua maũndũ me magigi marĩa marekwo nĩ borithi, mara nĩ mahũrire andũ monjia, rĩrĩa rĩngĩ nĩ mahithũkĩire andũ matarĩ na ũru mareka mahũra mbara nditũ. No na mũno kwĩna gĩcanjama gĩkĩ kĩerũ kĩa njũragano ĩrĩa ĩkĩkire kũrĩa mwena wa Nyeri County, mũndũ ũtarĩ na matharaita. Maũndũ maya ma borithi gwĩka maũndũ me magigi na maũndũ ma njũragano gũkĩrĩra Kenya arĩa mabatiĩ gũkorwo makĩgitĩra nĩmo maũndũ maratarĩrio nĩ gatheti ĩno ya The Standard. Gatheti ya People Daily, gatheti ĩno rega I on 2027 parties moving to weaken ODM. Ati ciama rĩu nĩ irageria gũteng'era na kwĩbanga mbere ya ithurano cia mwaka wa 2027. Of course ciama nĩ ikoretwo igĩtuĩkania na kĩama gĩkĩgeria kũgucia na mwena wakĩo, no kĩama kĩmwe kĩhĩtĩirwo nĩ kĩama kĩa ODM. Ciama nyingĩ nĩ ireciria no cione kĩndũ kũrĩa ODM ĩtũire ĩrĩ na uge. Kĩama kĩa ODM nĩ kĩama kĩnyitagwo mbaru kana nĩ kĩama kĩranyitagwo mbaru mũno mwena wa Nyanza, nĩ kĩama gĩkoragwo na uge kũrĩa mwena wa Western, na kĩama gĩkoretwo kĩna uge nginya kũrĩa gĩcũa-inĩ. Ciama rĩu nyingĩ nĩ ireciria nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa magĩkoretwo me thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM na gũtuĩka mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Raila Odinga rĩu ndakĩrĩ ho, gwĩ ciama ireciria no cikorwo cikĩmathĩra kĩndũ kũrĩa mwena wa Western. Ciama iria ingĩ igeciria no ikorwo ikĩguthagutha kanyamũ karĩ ka ODM kũrĩa gĩcũa-inĩ na kũrĩa kũngĩ. Koguo maũndũ maya ma 2027 magatarĩrio na njĩra ndikĩru nĩ gatheti ĩno ya People Daily. Ngĩambĩrĩria na ndeto tũrĩa itarĩirio nĩ gatheti ya The Standard. Borithi nĩ makinyĩte handũ makaga mĩtugo piũ. Ti rĩa mbere tũiguĩte ciĩko cia borithi makĩgera andũ ngero, either kũmoraga ona kana gũtiga Kenya mena nguraro cia gũtũra. Moĩ wega atĩ ona meka maũndũ maya mahota gũcoka gũthiĩ oro ũguo gũtarĩ na mũndũ wa kũmoria. Nĩkĩo maũndũ maya no marathiĩ na mbere na kuongerereka. O mũthenya nĩ tũkoretwo tũkĩigua ciĩko cia ũnyamũ kuma kũrĩa Mathare nginya Gĩthũrai, rĩu nginya kĩũndũ kĩrĩa gĩkire kũrĩa mwena wa Nandi Hills na nginyagia kũrĩa mwena wa Nyeri County. Andũ nĩ makoretwo makĩaria na kĩgirĩko nĩ ũndũ wa ciĩko cia magigi cia borithi. No gatheti ĩno nĩ ũrega gĩkĩ ti kĩũndũ kĩa ũregenyũki wa borithi oro ũguo, gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩa impunity. Impunity nĩ gwĩka maũndũ matagĩrĩire na kuna watho ũkĩmenyaga ndũkũrio. Na gatheti ĩno rega gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩna ũrikĩru mũnene gũkĩra ũrĩa kũrerwo. Reke tũigĩre ndeto ĩno wega. Wĩra wa borithi ũkorwo arĩ kũgitĩra Kenya, kũgitĩra indo cia Kenya na kũiga thayũ bũrũri-inĩ, na nĩkĩo borithi me kũndũ guothe kũrĩa Kenya makoragwo marĩ cemanagia na borithi barabara-inĩ, ona no macemanie nao mawabici-inĩ kũrĩa ũthiaga angĩgĩkorwo nĩ kũndũ ta bengi. No rĩu gũgacoka gũtuĩka nĩ gũthũkĩte mũno tondũ aya mahetwo wĩra wa kũgitĩra mũingĩ rĩu nĩo matuĩkĩte tarĩ kĩgirĩko na magacoka gũtuĩka tarĩ ruo rwa mũingĩ. Gũgakinya handũ nginya agitĩri aya mũingĩ magatuĩka rĩu nĩo mambĩtie gũkĩrĩra mũingĩ na nĩo macokete gũtuĩka oragani. Kenya kũratuĩka rĩu nĩ makinyĩte handũ makarigwo nĩ atĩa megwĩka. Kenya nĩ makinyĩte handũ makagaga tondũ arĩa makoretwo magĩũkĩrĩrwo nĩ borithi, andũ magakũragwo, nĩ andũ makoretwo magĩtũngio maruo, na aya nĩ andũ megũgĩtũra mena nguraro cia tene na tene. Andũ aingĩ nĩ makoretwo makĩheana ndeto cia ũrĩa makoretwo makĩagagio nĩ borithi, na kũratuĩka aya nĩ amwe arĩa macokaga gũtuĩka nĩ mahũrwo mbara nditũ na mekwo maũndũ mangĩ ma ũnyamũ. Andũ no makoretwo makiuga rĩmwe atĩ no getha tu magagio nĩ makoretwo makĩnyitwo gũtarĩ na itũmi na magacoka kũrario thero. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkĩkaga matukũ ma tene tweciragia maũndũ maya
makinya muthia hindi ira twetukitie gatiba njeru tondu gatiba ni koretwo igitariria maundu maya no Akenya ni makoretwo makiaria na njira nene makoiga uria makoretwo makiagagio makanyitwo magaikio thero na warora maraikio thero no getha macoke gutuika ni maherithika no riu thero iria ifati gukorwo iri cia kuhingira andu aria ugwati kana andu aria marathoga thayo wa bururi riu guku ni kwa Kenya kuratuika ni kuo makoretwe mena ugwati uria munene tondu ici thero cia borithi ona cio ni cokete gutuika githinjiro riu Akenya ni kurigwo mararigwo kwao kwega niko aya ni andu aria mafati gukorwo makimarora andu aria mafati gukorwo makimamenyerera no riu aya andu nio mena matharaita makororeria Akenya matari na mahitia Akenya ni moragirwo muno ni borithi aria angi maroragirwo barabara-ini na aria mataronagwo barabara-ini manyitwo maikio thero magacoka gucemania na mutino oyo wa kuragwo tondu thero toguo ndoiga ni twikite githinjiro tene ni gwatuikaga ati ciiko cia unyamu wa borithi ni ciiko ndaganu ciatuikaga ni ciiko cia haha na haria no riu aca uyu ni undu uronania pattern kana ni undu uronania kamenyeri giki ni kiundu githiete na mbere na kuonekana njira nene muno kwoguo tutingiuga ici ni ciiko cia gutagana ati ni ciiko cia abitha umwe haha uri ungi haria ni ciiko ithiete na mbere na kumakia muingi wa bururi wa Kenya o muthenya ni turakinyirwo ni ndeto cia uria andu mageretwo ngero either maundu ma kuhahamwo kana maundu ma kugerwo ngero ingi ona kuragwo ni borithi na tutinania uhoro wa ekinae tunania uhoro wa borithi aria mahetwo wigiririki wa kugitira Akenya mukenya wa kawaida mukenya utari undu ekite mukenya ukirire tu nigetha akemathire kana akamathire ciana agacemania na abitha aria mafati gukorwo makimuteithiriria nigetha matanya macio make ma kumatha na kuhura biacara njagiriru makinyanire no aya abitha magacoka gutuika nio mekumugera ngero gugatuika ati mundu ucio ni ora oro uguo na ndanoragwo ni njagiri oragwo ni njagiri iria tungiuga ni cia borithi tondu aya ni borithi mahana njagiri no haria mena uniform ya gutuika ni metikiritio gukorwo magikua matharaita bururi-ini wa Kenya gugakinya andu makeyuria riu no ungi magitira angikorwo ene abitha aria mafati gukorwo mena wigiririki wa kumagitira no riu moete matharaita maria magurirwo ni Akenya arihia igoti macoka kumaroreria o enyewe ndeto ici cia unyamu wa borithi kana tuge borithi ya macangiri ndeto ici ni ikuretwo ikionekana guothe bururi-ini wa Kenya kiriro kiroima tauni-ini gigakinya nginya kuria icagi-ini no kiria kinogetie Akenya na njira nene ni giki thirikari ni ironekana o kwaria iraria tu tukero horo wa reforms thiini wa sector ya ugitiri maundu macio magakinya hau mundu ungi agacoka akoragwo miorio o ino ya horo wa reforms igacoka gutuika ni yacokerwo marakara ma muingi makoneka ni mathie iguru marakara magacoka makahwa uhoro ucio ugacoka ukoneka ni wathira maundu magacoka gucoka oroto kawaida no na maundu magicoka oroto kawaida ulirikane he mundu oragwo ni borithi he family orwo ni mundu wao he ciana ciorwo ni muciari he muciari worwo ni mwana wake rimwe ona ringi ni tukoragwo tukigwa rivoti cia uria andu manyititwo ni borithi na andu acio macoka gutuika ni manyitwo ni borithi ugacoka ukaigwa andu acio matire monekana maundu ma andu gutuika ati ni makoretwo makinyitwo migwate ni borithi ni maundu mehereirie kuma mwaka wa 2024 andu makanyitwo muthenya barigici na andu acio magacoka gutuika matire monekana kieha kiyurite kundu guothe ni undu wa maundu maya manjuragano na maundu ta macio ndoiga matari mamenyeka uria maikarire ma andu kunyitwo migwate ni andu monekaga wega ni abitha borithi na andu magacoka gutuika nginyagia muthenya wa muthi andu acio ni magire na makiaga oro riu ni turonire borithi mahithukiire anake kure mwana wa Nandi Hills na gucoka kumahura bara nditu na anake aya gutiri undu uru marekite o tiga tu gukorwo magithaka muthako wa pool marahithukirwo marahurwo bara nene kiundu giki ni kiratumire andu mabururuke na kugia na mathuguta manene muno no kuratuika ona mathuguta macio matathirite uyu undu tungiuga ni uguruki wa borithi uracoka kuonekana riu ningi kure mwana wa Karatina uyu borithi mufogogi nake ria aracokire kuonekana wega akiratha na kuraga mwanake oro uguo thutha wa ngararia aroragire mwanake na uyu ni mwanake wa miaka 40 riboti ya postmortem ni onanitie ati George Gathumatheri arathirwo maita mana arathitwo rita rimwe mutwe na rithathie koneka yaingiriire gutu-ini na agacoka akarathwo kana akahurwo rithathi ingi githuri cia githuri ahuritwo maita matatu guku gutingirwo ati ni kurathukia mucinga oro guo kimahitia giki ni kiundu giekagwo ni kuratha na kuraga kiundu giekagwo gutigirira mwanake ucio ni akua na akua gia biu ruhonge rwa IPOA
Roroiga ati gathuara thiro tuku thaa ithano Januari 18 na kuratuika arathiro thutha wa gutungana na borithi aria mari patrol borithi ya moimite Karatina police station ne kuratuika mu borithi ura wekire giko kiu riu ne munyite no na kana ne munyite uririkane gathu ne gukua kwite ndagukira ringi tondu mu borithi uni anyititwo gukua ne kuga ne ora andu ao na matigacoka kumuona ore undu uyu ni uratumite muingi witike barabara-ini wina matukuya na muingi ni urahingite barabara ikoragwo na mihango miingi ya Karatina guka Nairobi. Grace Wagashi niwe director wa Imuru nanoiga ati borithi ni makoretwo makihuthira hinya mukiruku na maya ni maundu wa Kenya makoretwo makigeria kuga no na hindi ya Kenya maroiga ati borithi ni marahuthira hinya makiria matikoretwo makioyo maundu maya na uritoria wagereire thirikari ndiri undu wikaga thirikari no kuiguaga mateta ma Kenya na maundu magacoka gutuo no maundu ma kawaida gukinyete handu ha muingi gukorwo ni matete mwihoko wothe na abitha borithi na Wagashi aroiga anene a borithi ni maturaga tu na miario itari na njira hindi ria muingi no gukaya urakaya hindi ria andu no guthie marathie na mbere na guthinjwo na kumemendwo ni abitha aregenyuku wa borithi macira maya ma njuragano cia borithi ni macokaga kwigucia muno na rimwe macira maya magacoka gutuika ni maganjira uririkane woragwo ni mo borithi na turacoka kwihoka borithi oro acio no megucoka gwika uthuthuria wa maundu maya megi njuragano macira maya maingi ma njuragano cia borithi ni macokaga magakiurira oro uguo andu magakua na makorira gutari na kioto gikuonekana. Wakini wa ihoto cia mundu witagwo Abel Nabutora aroiga borithi moragaga Kenya tagioro uguo tu tondu ni moe gutiri undu mwene wikiene kana gutiri undu munene ugucoka gwikika. Nabutora aroiga thina uyu wambiriirie o haria iguru bururi-ini wa Kenya ni kundu tuonire minister mugima wa maundu maya ma interior akirugama na akoiga ni agutetera borithi aria mekuoya ikinya ria kuraga Kenya giki ni kiundu minister oigite hindi atoi na mirurungano. Nabutora oho ni aroiga ati borithi a ngathi cia thi ni gucuthia macuthitie makona ati ona aria anene ao mana kuruhanio na maundu ma njuragano na macira macio magacoka guteanirio na haha gwiciria raria maundu ta maria makuruhanetie DIG witagwo Eliud Langat uria weritwo ni abatie gukorwo agithuthurio ni gikuo kia Albert Ojwang uyu nake Ojwang ni kuragwo orageirwo thero-ini ya borithi. Ojwang ni gwitwo aitirwo hindi iria ari thero ya Central Police Station guku Nairobi agiritwo kwao agicoka kurehwo Buruguto na arehwo Buruguto aikio thero ya police station ino ya Central no gwacokire gutuika ni oragwo. O borithi aya macangiri nio macokirete guka gutwira ati Ojwang eguthithitie mutwe ruthingo-ini nginya keyuraga mothuthuria mekwo gukioneka uyu ni mundu wahuritwo bara ndito agicoka agiitwo na giki nikio giacokire kumuraga. Maundu ma njuragano mena pattern oro imwe borithi magakinya handu makoya mundu magathinja makoraga mwaria wa borithi agokego ekurithitie maitho gukumithia njuragano eno agacoka akaria miario ya kuga ati ndeto eno ni kurumirirwo na kioto ni gikuonekana uhoro ugacoka gutuika ni wakinya hau mundu agathikwo bururi wa Kenya ugathie na mbere ciana igatigwo itari na maithe aciari magatigwo matari na ciana atumia magatigwo matari na thuri na gugacoka gugatuo ti undu munene wekika giki ni kiundu kiria kimakitie Kenya tondu wa Kenya no marathie na mbere na guthinika na kuragwo ni borithi aria mehoketwo ati nio mabatie gukorwo makimarugamirira kana kumagitira. Ruru ni rugano rwa page 1 gatheti-ini ino ya The Standard gathi na mbere na maria me gatheti ino no na itabite guthie na mbere ni ndirenda gugutariria we wikaraga kuria mwena wa Ruiru agikorwo we kuria Juja kuria Ruiru guothe nditojega kuri we wikaraga area no ni ati Aga Khan University Hospital eriwere kuria mwena wa Juja thini wa Juja City Mall guku ni mareka general consultation mena clinic ya pediatrics gyna care mena ENT mena wellness baby clinics mena dental care na maundu ma nutrition support normally na utugata wa x-ray mena lab test mena utugata wa pharmacy na namba yao ya thimu ni 0311 011 origi Aga Khan University Hospital riu ndetojega ni ati ikuria Juja City Mall githi na mbere na gatheti ya The Standard. Riu mehaririria maithurano cia 2027 ni maroneka megia-ini nene megia-ini iguru na kuratuika miena yothe haturari horo wa mwena wa githirikari na mwena wa mung'ethaniro no maroneka no marageria kwivanga no mundu uroneka riu mbere muno maundu-ini maya ma mibango yake ni President William Ruto. Gatheti ino roiga tayari President William Ruto ni ambikite kampeni nene na ndeto ni roiga ati ni athondekete network nene na ndikiru iria igwikorwo igithii na mbere na gutabania kampeni ici ciake cia mwaka wa 2027. President ena munyaka wa gukorwo ari gitini
nowe wikire giti-ini kia utongoria uguo ni kuga kambeni yake ni kuhutha tondu ni egwika kambeni akihuthira kiria kingitwo ni hinya wa kiwabici koguo ni kuhuthira indo cia muingi indo ta ngari na maundu macio mangi mothe ndeto ni iroiga ati President William Ruto ena mbeca nyingi muno cia gwika kambeni gutiuikaine kana gutigwetetwo ni mbeca cigana no ni kurekwirwo mbeca iria President William Ruto aigite kando cia gwika kambeni ne bilioni magana na mbeca icio ni igwikorwo ikihuthika na njira nene muno nigetha president akorwo akimathira tamu yake ri mwaka ucio wa 2027 maundu maya mothe kiama kia UDA gikoretwo gigika maundu maya megiĩ ithurano cia macinani ona kuratuika oneno no mibango ya kwivangania ni undu wa 2027 na no maundu maya no magikoretwo makihuthira mbeca nikio kiama kia UDA kuratuika ona nikibangite mucemanio wa kanju nene yake mauyu ni mucemanio ugakorwo gikika Januari 26 mucemanio uyu ugakorwo gitongorwo ni President William Ruto na magana ma members akiama gike kia UDA kuma governors, MPs ginya senators ginya kuria macinani MCAs kuratuika kuma county ciothe ni magakorwo maruruganite moke mucemanio uyu na ha kiama gike kia UDA gigakorwo gicemania kuga ati riu ni kiambikite ngwataniro na kiama kia ODM mung'ethaniro no urageria kwivanga no kindu kimwe tayari macinditwo ni maundu maya megie mbeca uririkane President William Ruto wegeka kambeni yake ya 2022 ari amikaga ari thirikari-ini ari deputy president uguo gikire kiundu kia muteithagia na gikamwe kia mbere ni undu wa thirikari no mung'ethaniro wa muthenya wa mothe gutire mundu we thirikari-ini koguo maundu ni megwikorwo mena nditi nene muno na nditi imwe igwikorwo ihaha ni nditi ya kimbeca no na kuri uguo Rigathi wa Gachagua mutongoria wa mung'ethaniro wa kiama kia DCP ni anari na mucemanio wake kuria Gicũa-inĩ mucemanio wa kwivanga na aracoka araruta ndũmĩrĩri ya mibango na mitaratara yake na aroiga tayari gukorwo akiruta wira na Uhuru Kenyatta nigetha gicigo kia Mount Kenya gitigakinye handu gituike ni gikuyaturania retreat ino yake makia DCP irari ya thikũ ithatu Gachagua riu ni aigite mubira maguru-ini ma Uhuru Kenyatta na Gachagua akonania wendi wa gutigirira Mount Kenya ndineyaturania arenda Mount Kenya enyitane na Gachagua ni aritie maita maingi uhoro wa wendi wake wa ngwataniro na Uhuru Kenyatta no Uhuru Kenyatta we ndari aria kana ndari aruta sign kana ne gwikorwo akioya makinya ma gutigirira Mount Kenya ni kwaria na mugambo umwe Gachagua reka maundu maya mothe ni kumenya hindi ria Mount Kenya gicoka gutuika ati ni atukana Mount Kenya gikanga kwaria na mugambo umwe mundu ro gakorwo akigunika na njatukano cia gicigo kia Mount Kenya mundu ucio ti ungi ni William Ruto na njatukano cia Mount Kenya no itethiririe William Ruto gukana hotana ithurano cia mwaka wa 2027 ahotane rucini rwa tene uririkane William Ruto ndatigite kuha gicigo-ini kia Mount Kenya ni onanitie na akaruta dalili ciothe ati ni arehoka ati Mount Kenya no ikorwo igicoka mwena wake undu ungi President William Ruto ekite ni kubanga uria kingpins atene aicigo megucoka gutuika ni maninwo kuria mwena wa Kisii ni kuratuika Ruto ni ahete governor wetagwo Simba Arati wira wa kwagithia Fred Matiang'i kiene koguo mundu uyu wetagwo Simba Arati no hetwo wira wa gutongoria kambeni cia President William Ruto kuria mwena wa Githii Arati ahetwo wira tondu President William Ruto ni tayari kiama kia ODM kiri muhuko-ini wake Arati ni mundu wa kiama kia ODM no William Ruto ni aramenya kiama kia ODM kiri muhuko-ini wake koguo maundu maya make mothe ma kambeni kuria Githii akehokera mundu uyu wetagwo Arati no okoretwo agitongoria kambeni cia macinani gicigo-ini giki Mount Kenya ni kuo kuratuika President William Ruto ena mibango kadhaa mubango wa mbere gicigo-ini kia Mount Kenya ni kuruta wira na MPs aria meite-ini no muno tondu ona president ni amenyete MPs aingi gicigo-ini kia Mount Kenya gutire mundu wa Mount Kenya urenda kumona president ndarehocia hari o MP peke yake president ni agucitie andu amwe mari thiini wa muungano wa Azimio aria matari mwena wake mwaka wa 2022 ni amagucitie na agacoka akamagura nigetha mathie na mbere na gwika kambeni yake amwe aria maguritwo ni ateti na no agurite aria mari Azimio andikia nenda bloggers amwe ni maguritwo nigetha mathie na mbere na guteterithia uhoro wa ngumo yake na kumwikira kambeni cia mwaka wa 2027 gicigo-ini kia Mount Kenya ona kuri uguo kambeni gicigo-ini kia Mount Kenya cihokeirwo deputy president Kithure Kindiki na minister wa utungata wa muingi Geoffrey Ruku oho Mwangi wa Iria uria wari governor kuria mwena wa Murang'a ni umwe wa aria mahetwo wira ni President William Ruto na makerwo wira wao ni umwe tu wira wao ni gukirira na kurina Rigathi wa Gachagua biu nigetha uge wake uthire gicigo-ini kia Mount Kenya wira uyu kuratuika ni witeirwo na ni ugwitirwo mbeca nyingi muno nigetha mahote gutuikania makionanagia andu gicigo-ini kia Mount Kenya ni mabatie gukorwo magicoka mwena wa President William Ruto MPs amwe kuratuika aria maronekaga mari mwena wa mung'ethaniro ona oru ni marikitie kugurwo matingitikira kuga ni maguritwo oguo MPs aya atenere mararia mwena wa mung'ethaniro ni meguka na ng'ano nyingi muno cia kwagithia Gachagua kiene no ni kugurwo maguritwo na kuratuika giki ni kiundu gitaratigithio mung'ethaniro wi wothe gutire mundu ungirwa ati no agikorwo ndareciриrio uria agikorwo akigucio mwena wa President William Ruto kure mwena wa Western
Mundu uria President William Ruto hokeire maundu mothe kuria Western ni governor wetagwo Ken Lusaka, na Lusaka kuratuika iritwa rute wira na Wycliffe Oparanya, na waya mahetwo wira wa kunina George Natembeya ni akoretwo na ithugunda ritagwo ria tawe giki ni kiundu kia uregani munene, na ni akoretwo akioneka agemeire mwena wa mung'ethaniro. No Lusaka mena Oparanya meritwo matigirire kura cia Western ni ciacoka mwena-ini wa President William Ruto. Mwena wa North Eastern wira uhetwo governor wa tene wa Mandera wetagwo Ali Loba, kuria gicua-ini wira uhetwo Hassan Joho na Amason Kingi, na kundu guothe ni kuroneka President ni aikitie kana kiundu-ini giki giothe President ni aroneka ni taikitie mundu ta Musalia Mudavadi mena Moses Wetangula ni maroneka kama aikitie ongerereva-ini, tondu tukiari uhoro wa line up ino turari uhoro wayo gutire handu maroneka kae mehokeirwo wira oro no umwe. President kundu guothe ni arenda kwihandira kingpins ake, ndarenda kurumirira maundu ma kiundu-ire, ndarenda kurumirira aria matwire metagwo kingpins, arenda gukorwo akihandira kingpins ake. Uyu ni undu President William Ruto ekite experiment naguo mwaka wa 2022, nekite experiment ino gicigo-ini kia Mount Kenya. Mwaka wa 2022 campaign wa gicigo kia Mount Kenya ari Uhuru Kenyatta, no William Ruto ni akinyire handu akiagithia Uhuru kieneviu na agicoka akimumenithania na muingi wa gicigo giki gia Kirima, na muingi ono ugicoka gukararia Uhuru no githie kwi William Ruto. Uguo niguo Ruto ahotire kuheo kura hakuhi ciothe gicigo-ini kia Mount Kenya, ona gutuika uria wari kwa gicigo-ini kia Mount Kenya Uhuru Kenyatta ni arite andu gicigo-ini giki matikahe William Ruto kura, no tondu ni agithitio kie ni ari kingpin. William Ruto agicoka kwimathira kura hakuhi ciothe gicigo-ini kia Mount Kenya. Kaundu gaka ageretie gicigo-ini kia Mount Kenya gaka ni kaundu arenda kurumirira na acoke eke kaundu oro tagaka kundu gutiganite. Ucio ni undu wa mbere. Undu ungi President arageria muno ni gwaturania icigo ciothe iria ciina uingi wa kura. President ni areciriria gicigo kia Mount Kenya no gikorwo ni kimurire kugaka ni kaundu areciria ni areciria Mount Kenya no ikorwo ni mwehereire, na guoya wake ni Mount Kenya gukorwo iri hamwe, icoke anyitane na kura ya Ikamba na icoke anyitane na kura ya Baluya. Mount Kenya igikorwo iri hamwe, macoke manyitane na Ikamba na macoke manyitane na Baluya, na ona magia kuheo kura ciothe cia Luya maheo na kura ta gikiro kia nuthu. William Ruto ni aramenya giki ni kiundu kingigicoka gutuika thina kuri we, na ni aramenya angihotwo o rucini. Undu ucio niguo President arageria muno nigetha ndugekike, na mubango wake wa mbere ni gutigirira Mount Kenya yo nyene ndigwikorwo iri hamwe. Giki ni kiundu President arageria muno, ni arageria muno uria Mount Kenya itegwikorwo igikia kura gikabu-ini kimwe. Ithabu-ini riake Mount Kenya ona ngikaga kumwe kura, no kura icoke gutuika ni ciang'ayana oro guo, kura icio no icoke gutuika itigukorwo na uge. Koguo na njira ngui President William Ruto arenda gutigirira kura ya gicigo kia Mount Kenya ndigakorwo na uge munene, na kura ino angiko ndakaheo ndigakorwo iri na kiene. Hena uhoteku munene ati ona President no arugamie mundu gicigo-ini kia Mount Kenya nigetha oe kura cia gicigo kia Mount Kenya acirorie weru-ini, na no kwiri na uhoteku kwahota gukorwo kirugamio cia maingi gicigo-ini kia Mount Kenya nigetha kura ino ya Mount Kenya icoke gutuika ni yagayana. Maya maundu mothe magataririo ni ngatheti rucini ruru, na ngathi na mbere na maria me ngatheti no itanathie na mbere. Vengi ya NCBA ni vengi huthitie mitaratara muno, riu vengi no nituikite fully digital. Urabatara tu gukorwo wina NCBA app nigetha maundu maria mothe wendaga gwika vengi-ini ukemeka mathaa maria ukwenda ukameka uri o haria uri. Angikorwo wina NCBA app igira thiini wa Play Store umethe umedownload ucoke wone ati no ukorwo ugituma mbeca, no wike bank transfer, no rihe bills, maundu mothe ma vengi ni ukumeka vata ni ukorwo wina NCBA app. Gatheti ya The Standard. Riu Kizza Besigye uria nginya thaa icio ni ahingiritwo ni thirikari ya Uganda kurerwo ati ni murwaru na ni mwihire muno, na Besigye gwacoka gutuika gukinyite handu arerwo ni critical, ni mundu urathira, ni mundu hatiririkite muno. Besigye ni mukuru na miaka 69, na thina ni ati aigitwo kundu kuru muno, aigitwo njera njuru muno, na afya yake gacoka gutuika ni thukite muno, na maya ni maundu maritio ni ceceni ya gutika itagwo ya BBC. Besigye anyitirwo migwate bũrũri-inĩ wa Kenya. Mathina maria mothe aragerera tondu thirikari ya Kenya ni etekire kumunyita migwate na gucoka kumuneana nigetha akanyarirwo ni thirikari ya bũrũri wake wa Uganda. Agicoka gutuika guku Uganda ni ekuragirwo kiundu giki giothe kuratuika kiahota gucikana coka gutuika thoni kuri thirikari ya bũrũri wa Kenya, na andome me thirikari ni ya Kenya no tuge ni magakorwo mena thakame ya Besigye moko-ini mao. Besigye gutire kindu kingioragio otiga tu kuonania ena wendi wa kung'ethanĩra na President wa Uganda Yoweri Museveni, anarugama kung'ethanĩra na Museveni o maita mahingite mano. Mugaro wa horo uyu wothe ni ati Besigye ari ndagitari wa Museveni. Besigye athomeire udagitari Makerere University no hindi ya miaka ya 1980s hindi na Museveni ari mutituko wa bara irio igaga ni ya gukombora bũrũri wa Uganda. Besigye ni atigire wira wake wa udagitari
nigetha agateithĩrĩrie Museveni wari na mathĩna maingĩ mũtitũ-inĩ na maũndũ ma ũrigiti tondu jeci ya Museveni ya mũtitũ-inĩ ona matiarĩ mũndũ wa kũmarigita acokire nginya gũtuĩka ndagĩtarĩ wa Museveni we mwenyewe no mũthenya wa ũmũthĩ Museveni ũcio ateithagia no ororete kũmũraga Besigye makĩnyitirwo Kenya manyitirwo hamwe na mũruna wake wĩtagwo Obed Lutale na matirĩ maheo bodi nĩ matwarĩte mateta ma bodi no matirĩ metĩkĩrio gũkorwo makĩheo bodi nĩ twatuĩka atĩ ona mũrwaru nĩ aroimwo ũrigiti wĩkĩene no thirikari ĩroiga nĩ maheni ona thirikari ya Uganda nĩ rakinya handũ ĩkoiga ti mũrwaru ona makageria kuonania harĩ kwĩrwarithia arerwarithia kĩama kĩa Besigye kĩroiga maya nĩ maheni nĩ mũrwaru na nĩ mũũru na nĩ mwĩhĩre na mũtumia wa Besigye wĩtagwo Winnie nake akoiga Besigye ona kũrũgama ndarahota gũthiĩ ndangĩhota Bobi Wine onake nĩoigĩte Besigye nĩ mũrwaru na nĩ mũndũ mwĩhĩre mũno nĩ mũndũ mũtindĩke na Besigye ngathĩti ĩno ĩroiga hingĩrĩtwo njera ĩtagwo Luzira ĩno njera ya Luzira nĩ njera ĩrĩa ĩtagwo ya maximum security mũndũ ũcio nĩ mũtindĩke maũndũ make no marathiĩ na mbere na kũhwerereka no thirikari ya Uganda ndĩroneka ĩkĩenda kũmũtigithia angĩrenda kũmũtigithia o hĩndĩ ĩrĩa arĩingĩra kaburi-inĩ maũndũ macio mothe magatario nĩ ngathĩti ya The Standard ngathĩti ya Daily Nation Mũrutwo wa tene wa University ya Nairobi waciarĩirwo kũrĩa Somalia agĩcoka gũkũra kambĩ-inĩ ya ahoi toro ya Dadaab na thutha agĩcoka gũthamĩra bũrũri wa Amerika etagwo Dr. Abdullahi Ali rĩu nĩ arathuthurio kana agathuthurio kũrĩa Amerika athuthurio nĩ ũndũ wa maũndũ ma fraud kana ũici arathuthurio nginya nĩ mbunge ya Amerika Dr. Ali nĩwe kũratuĩka wanjĩrĩirie na nowe CEO wa Gateway Community Services ĩno nĩ kambuni ya ũrigiti ĩkoragwo state ya Amerika ĩtagwo ya Maine kambuni ĩno rĩu nĩ ĩgirĩtio na ĩkerwo ndĩgacoka rĩngĩ kwamũkĩra mbeca cia gĩthirikari kũrĩa Amerika Dr. Ali ũyũ ona anakinya handũ akahũranĩra o president wa gĩcigo-inĩ gĩa Somalia gĩtagwo kĩa Jubaland gĩkĩ nĩ kĩndũ ekĩte mwaka wa 2024 agĩthuthurio no kũrĩ na kambuni cia kĩmbeca irathuthurio gũtuĩka atĩ nĩcio ciateithĩrĩirie na ũtũmi wa mbeca gũkũ Kenya kuma Amerika hĩndĩ ĩrĩa kũratuĩka kwarĩ na ũici mũnene wa mbeca wathiaga na mbere kũrĩa Minnesota thirikari ya Amerika kĩũriũ-inĩ gĩkĩ gĩothe nĩ yacokire gũte ciringi birioni 39 mũbango-inĩ wa irio kũrĩ ciana magĩcoka gũte ciringi ingĩ birioni 26 mũbango-inĩ wa ũrori wa ciana ĩrĩa ikoragwo na thĩna wa autism maũndũ maya no marathiĩ na mbere na gũthuthurio ũyũ nĩ ũmwe wa arĩa maratuĩka atĩ nĩ marĩire mbeca cia thirikari ya Amerika na magĩcoka gũtuĩka atĩ macirĩire heheto nĩ aragĩthuthurio na agathuthurio na njĩra nene ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno no ririkane ũyũ nĩ mwaka mwerũ na nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩiga maũndũ maku ma ũgima wa mwĩrĩ marĩ first priority Aga Khan University nĩ makũreheire subsidized wellness package ya andũ othe a family ririkana mũrimũ hĩndĩ ĩrĩa ũngĩmenyeka tene kĩhonia nĩ kĩonekaga na muoyo ũkahonoka rĩu no wamũkĩre comprehensive check up na kwambĩrĩria thogora wa ciringi 10,850 na motungata maya marĩ thibitarĩ-inĩ itiganĩte cia Aga Khan makoragwo na honge itiganĩte ũngĩingĩra rũhonge rũrĩa hakuhĩ nawe nĩ ũkwamũkĩra ũtungata ũyũ no ũngĩenda kũhũra thimũ namba nĩ 0730 011 888 gĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno ya Daily Nation leo kamati ya IEBC nĩ rutĩte mũkana wa atĩ wagi wa mbeca wahota gũkanatuĩka mũhĩnga wa meharĩrĩria ma gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027 kamati ya IEBC ĩroiga atĩ na ũtingiaru wa ciringi birioni 13 na IEBC nĩ ĩroiga ũnyihu ũyũ nĩ ũrahinga maũndũ maingĩ ma bata ona maũndũ ta megiĩ ũrĩhi wa mĩcara wa abitha arĩa mangĩcoka gũtuĩka nĩo makarũgamĩrĩra maũndũ ma ithurano gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩcoka gũtuĩka mũhĩnga oho kamati ĩno ya IEBC nĩ ĩremetwo nĩ kũrĩha mathirĩ mayo kũratuĩka kamati ĩno ya IEBC thaa ici ũguo nĩ ũndũ wa ũtingiaru wa mbeca ĩna pending bills cia ciringi itanyihĩire birioni 5.7 IEBC yetĩtie ciringi birioni 61.7 cia kũnyaganio kahinda-inĩ ka mĩaka ĩtatũ mendaga mbeca ici nyaganio kuma mwaka wa 2025 nginyagia mwaka wa gĩthurano no handũ ha kũheo ciringi icio metĩtie birioni 67 macokire kũheo ciringi birioni 55 IEBC nĩ yendaga ciringi birioni 13.3 15.3 mendaga ciringi birioni 15.3 oro mbere nĩgetha magũre macini cia gĩthurano kũratuĩka macini no 14 tu ciahũthĩkire mwaka wa 2022 ikinyĩrĩte gũkanahũthĩka mwaka wa 2027 macini ici nyingĩ ciagũrĩtwo mwaka wa 2017 no kũratuĩka macini ici nĩ ikinyĩte handũ igatuĩka obsolete ikahĩtũkwo nĩ mahinda koguo no mwaka gũkorwo kũgũrwo macini ingĩ ngĩrĩkia na maũndũ megiĩ ndũgamano ya bũrũri wa Amerika na bũrũri wa Iran maya nĩ mabũrũri tũkinyie hau cio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ